Gatagatĩ ga thinacara na thaa ĩmwe cia kĩroko nĩguo mũgithi ũyũ ũhĩgũkire kuma reri-inĩ itũũra-inĩ rĩa Mamboleo kaunti-inĩ ya Kisumu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ya Kisumu gũthiĩ Kakamega, amu mũgithi ũyũ ũteire mwerekera na kũhĩgũka kuma reri-inĩ harĩa ũtuĩkanagĩria barabara ĩyo. Imesababisha barabara ya chini ya roadblock, hakuna njia yote yenye magari zote zinapita kando. Kũratuĩka mũgithi ũyũ ũrambĩrĩirie thabarĩ kaunti-inĩ ya Nairobi mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ werekeire kaunti-inĩ ya Kisumu ũkuĩte athii 250, na kũringana na OCPD wa rũhonge rwa reri kaunti-inĩ ya Kisumu gũtirĩ mũthii ũgurarire, amu ikũmbĩ rĩa mbere tu nĩrĩo rĩgũire. Hii kenye imefanyika hapa sijaiona reli imeanguka hivi. Hata barabara wanga wanafanya marekebisho ikikuwa vibaya. Sasa hii barabara ukiona hapo mahali hiyo kitu imeslide ijakuwa vizuri. Ruhonge rwa ũkui wa reri rugĩte mũtino ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ tĩri kũrũgama njĩra-inĩ ya mũgithi ũkiuma mwako-inĩ wa barabara ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena ũcio, na nĩ thutha wa mbura nene kuura mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩu aikari a mwena ũcio maroria thirikari ĩmahe wĩra wa gũikara magĩtheragia njĩra ĩyo ya mũgithi. Unaona kenye imetendeka hii ni mambo ya kukosa kumaliza hii flyover, cause walikuwa wanajenga hii na waliacha mchanga mingi hapa kwa hizi sideways hizi za hii barabara. So hiyo hizo unaona hizo mchanga zinatoka huko, za huko zinakuja na za kule zinakuja. Alafu zinakutana hapa katikati. Sasa zina place za kuenda, cause hapa kuna mlima. So zingine zina trend huko na zingine zinakuja hazina njia. So ndio unaona alafu zinaziba njia na hiyo nini hiyo reli. Hii kitu imefanyika hapa, mimi tangu nizaliwe sijaiona ikifanyika hapa. Na sasa kitu ningeomba serikali watusaidie hii barabara waweke maintenance. Maintenance ya hii barabara inafaa iangaliwe vizuri. Inatakana railways waandike watu wa Kisumu wafanye kazi ya hii reli. Maintenance ya reli hakuna. Na hakuna watu wadosi nao wako hapa wanasema tunangojea vitu ya Nairobi na sisi tuko hapa Kisumu. Sasa watu wa Kisumu watafanya reli, watu wa Nairobi ndio lazima watoke Nairobi wakuja fanya hapa Kisumu. Mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku, mũtino ũngĩ ta ũyũ wa mũgithi nĩ waumĩrire itũũra-inĩ rĩa Tamu thutha wa mũgithi ũngĩ waumaga Nairobi ũrorete Kisumu gũte mwerekera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.